Jesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, Tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Mwega mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na wĩra-inĩ ũyũ twĩhokeirwo nĩ Ngai mahinda maya ma marigĩrĩrio na mahinda maya kũrĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega kwĩmenyerera na nĩ wega gũikara harĩ Ngai na gũikara tũtathanganĩtie. Jesu nĩ mũrĩithi mwega nĩ tondũ ngoro yakwa ĩna thayũ, wikendi ĩkoretwo ĩ njega na ngakorwo menyereirwo nĩ Ngai. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa we twĩ hamwe nawe mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, mwena-inĩ wa page yakwa. Ngai amũrathime mũno na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu nĩ tondũ ũtugi wa Ngai wĩ igũrũ rĩa mũndũ, ũhotani wa Ngai nĩ wonekaga. Wega wa Ngai wĩ igũrũ wa mũndũ, riri wa Ngai nĩ wonekaga. Ũguo nĩ wega wega na ũtugi na riri wa Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Ngai amũrathime na mwĩ karibu sana programu-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, na mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na mũiganwo nĩ thayũ wa Ngai. Tũtanambĩrĩria ũndũ o wothe, nĩ ndĩramenya namba yakwa ya thimũ no mũramĩririkana, no tũkũgĩa na ihinda rĩa kũhoya, na no tũkũgĩa na ihinda rĩa kũria Ngai rũtha, nĩgetha kiumia gĩkĩ Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ wa ũrutani ũrĩa Roho wa Ngai arenda gũtũruta. Nĩ harĩ tũmaũndũ twatigĩrĩire, na nĩ ndĩramenya nĩ mũraririkana, na nĩ wega thutha wa repentance, thutha wa igongona rĩa gũcokia ngatho, na thutha wa ũguo nĩ tũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na nĩgetha hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Twaheo rwĩmbo rũrũ tũkũingĩra mahoya-inĩ, tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ, na wona twaingĩra mahoya-inĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ na mbere maũndũ-inĩ mothe. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. mũhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra, nĩtũetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ, matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra, nĩtũetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ, matikoerwo rĩ kana rĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ rwĩmbo rwega Paũlũ oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo. Na mũgambo wa Ngai ũngĩũka matũ-inĩ maku, gĩkoragwo arĩ kĩrathimo kĩa Ngai, na ũkoragwo arĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Mũgambo wa Ngai ũngĩũka matũ-inĩ maku, ũkaga nĩgetha ũwarie, ũkaga nĩgetha ũuge, mũndũ wa kũigua ũigue, mũndũ wa kũũnyita aũnyite, na mũndũ wa gwathĩka athĩke. Ti andũ aingĩ metĩkagĩra gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, na ti andũ aingĩ metĩkagĩra gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ andũ anyinyi mũno. No arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ megwathĩkĩra mũgambo wa Ngai bũrũri-inĩ ũyũ, marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ thĩ yothe, arĩa othe maranjigua na arĩa marathikĩrĩria. Ũhoro wa ihoya-inĩ rĩa repentance nĩ twahoire ndĩmũririkanie hanini, na twakorirwo tũgĩtongorio nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14, no twathomire mabuku maigana ũna, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ nĩ mũrataũkwo na mũkanyita. Na ũhoro wa ihoya rĩa repentance, thutha wa ihoya rĩa repentance nĩ twagĩire na ũhoro wa ihoya rĩa thanksgiving, na no tũgũthiĩ na mbere na kũgĩa na mahoya, no tũgũthiĩ na mbere na gwĩtana na gũthaitha Ngai witũ mũno, nĩ tondũ wa matũũra marĩa mũrĩ, nĩ tondũ wa bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩ tondũ wa mawĩra-inĩ maitũ, nĩ tondũ wa mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩkĩrire. Na tondũ nĩ ĩkĩrire, nĩ wega tũthaithe Ngai atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũrĩ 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 aruti wĩra hamwe nake. Tondũ twetĩkĩra, Ngai angĩtĩkĩra tũrute wĩra hamwe nake, mbugĩrĩrio na yoka ithuĩ tũtikugĩrĩria, mathĩna ona moka ithuĩ matitũhutia, nĩ tondũ wa hinya na guoko kwa Ngai. Tũtaneka ũndũ o wothe, rekei tũhoe nĩgetha ndĩmwĩre karibu, na ũngĩkorwo wĩ hau wende kũhũra thimũ nĩ 0799 211 211 nĩ tondũ wa mahoya ma kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Ngai etĩkĩre, tondũ mũthĩ nĩ Jumatatũ, Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Oho nĩ wega kũhoya tũhithwo thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ guoko kwa Ngai ũrĩa kũrĩa gũtũnyitĩrĩire nĩ kũrĩ hinya. Gũtũnyitĩrĩre tu, na guoko gũkũ gũtũmenyerere tu, na guoko gũkũ gũtũgitĩre tu, tondũ maũru no maingĩ makoraga andũ arĩa athingu, na mbara no nyingĩ cikoraga andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ona Paũlũ nĩ matũraga magianaga na ndaimono, no wega wa Ngai nĩ wamaiganaga. Mbara nĩ nyingĩ mageragĩra thĩinĩ wacio, kuma kũrĩ athamaki, kuma kũrĩ andũ a mũhuro wa riũa, no Ngai witũ wega wake no wamaiganĩte. Ona athamaki no mageraga ruo-inĩ na makagera moritũ-inĩ, no Ngai witũ ndagaga gũkorwo e Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wao. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa kiumia gĩkĩ. Na ndarĩkia kũhoya, ngĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa Ngai witũ arenda, nĩ nguoya thimũ ĩmwe kana igĩrĩ cia mahoya ma kiumia gĩkĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Rekei tũhoe. Thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona hinya nĩ waku we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Kiumia gĩkĩ ndĩ moko-inĩ maku, andũ arĩa marathikĩrĩria programu ĩno marĩ mwena-inĩ waku, na Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ tũkwenda ũkorwo wĩ Ngai witũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũkwenda ũtwarane hamwe na ithuĩ ũrutani-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũhingũra matũ maitũ, tũtigakorwo twĩ nginini ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩrire last week. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe, na nĩ twĩrirĩirie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthikĩrĩria na kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ũguũrĩtie me thĩiniĩ mũno, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno warĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre na ũtũhotithie gwathĩkĩra maũndũ maya Mwathani. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndahoya ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya Roho Mũtheru wa Ngai andongorie na andeithie na amenyerere. Na nĩ tondũ wa ũhotani waku Mwathani, hotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Aya marĩ mwena-inĩ wa Facebook, aya marĩ mwena-inĩ wa page-inĩ ya Facebook, mahoya na Bishop John Githiri, na aya marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Marĩ bũrũri-inĩ wa nanja, ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, twahoya gũtoranĩrio nĩwe, na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ twetereire kuona hinya na kĩama ũgĩtoranĩria andũ arĩa marĩ aku. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, no nĩ ũhaijakĩtwo, nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa aganu. Na tondũ wĩtagwo Ngai, ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩka ĩka, na ũrĩa ũharĩrĩirie kuga uga, ũrĩa ũharĩrĩirie kwaria aria, nĩ tondũ wa ũnene waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngũthiĩ na mbere nĩ nguoya thimũ ĩmwe kana igĩrĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa meho, nĩgetha tũhoere kiumia gĩkĩ, ũkũhoera o kiumia gĩkĩ, Roho wa Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai atũhe roho wa kwĩnyihia, Ngai atũhe roho wa gwathĩka, na Ngai etĩkĩre kũreka andũ ake maigue, na mwaigua mwathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Twathoma kiugo kĩa Ngai, twĩtĩkĩre roho wa Ngai atũhe roho wa kĩririkano, na memory citũ ikorwo ciĩ njega na ciĩ thaka roho-inĩ mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũhotani wa Ngai wonekane, tondũ kĩrĩa kĩho na kĩrĩa andũ mekĩte nĩ gũkorwo makoretwo mariganĩirwo mũno na makariganĩrwo nĩ Ngai mũno, na ndiũĩ kana hihi nĩ matharaũ kana nĩ ũgũta wa kũririkana ũrĩa twarutwo tũkariganĩrwo. Twerwo ũndũ na gũtũ gũkũ waingĩrĩra gũtũ gũkũ ũkoimĩra na gũtũ gũkũ, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, tondũ nĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, tondũ nĩguo tũrĩ, na andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, tondũ onao mena kũu maiguĩte gũkũ kwĩna thayũ nĩ makenaga. Ona ithuĩ twĩ gũkũ tũiguĩte na kũu mena thayũ nĩ tũkenaga. Na nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ ekũhotithia na maũndũ mothe nĩ megũka wega. Nĩ njũĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekũndeithia, na nĩ ĩrĩa Ngai ekũhotithia, na kũgerera roho-inĩ wa Ngai nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa maũndũ mothe, na bũrũri witũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate. Bũrũri witũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate, na ũnyitĩtwo mĩgwate na njĩra ya kĩroho, na njĩra ya andũ kuna maathani ma Ngai. Tũkũrekithia bũrũri, tũgũtigithũkania bũrũri witũ atĩa na ũhoro wa mĩgwate ĩno ũnyitĩtwo? Nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai, na roho wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo tũheo rwĩmbo nĩgetha andũ methagathage kũhũra thimũ, tũhũre thimũ na tũhoere mũno mũno wiki ĩno, tũhoere kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai kũhoya ũhoe, na ngũheo andũ erĩ tu. Ũguo waigua andũ erĩ nĩ makinya kũhoya, wĩtĩkĩre gũkinyia hau, na Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Tũheo rwĩmbo. Kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba watho wa igongona akĩũragwo na itimũ omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wara arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Thank you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe na nĩ njũĩ twĩ hamwe mũno na no twetereire thimũ yaku tũhoere tu nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ na nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere naguo. Ngai etĩkĩre gũtũirigĩra na Ngai etĩkĩre gũtũhe roho wa ũũgĩ Na Ngai etĩkĩre gũtũhe roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, tondũ wendi wakwa nĩ mũmenye na mũtaũkwo. Thank you. Hallelujah. Hello, hello, hello. Ah, nĩ yarengeka, nĩ yarengeka. Hello, hello. Hello. Yes. Ndĩrakũigua, Bishop. Nĩ ũranjigua? Hello. Hi, ĩ, nĩ ndĩrakũigua rĩu. Nĩ God child. Mwathani arogocwo. Ĩ, nĩ niĩ, Ngai agocwo. Amen. Ireland kũhana atĩa? Ngwendaga kũhoya nĩ ũndũ wa gũkũ gũtirĩ na ũru no mbura. Kwĩna mbura? Ĩ, no nĩ ya kĩrathimo. Ngai arokĩgocwo mũno. Tũtware mbere ya Ngai. Amen. Thank you. Amen. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ twoka mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkũgoca nĩ ũndũ wa gũtũgomania gĩikaro-inĩ kĩngĩ. Twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ tũĩ ti ũndũ wa kawaida gũkorwo tũkĩgomana haha, Ngai, nĩ tondũ twanakorwo na mahinda tũtakoretwo tũkĩgomana, no nĩ twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ ũndũ wa kwarahũra ndungata yaku Bishop John Gĩthiĩ akorwo arĩ ũtungata-inĩ wa ũmũthĩ na akorwo arĩ ũtungata-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgoca ona nĩ ũndũ wa kwarahũra andũ arĩa othe warahũrĩte, members arĩa marĩ haha ona andũ arĩa angĩ othe Ngai warahũrĩte nĩgetha maigue kiugo kĩrĩa ũharĩrĩirie. Twahoya, Ngai, nĩ ũndũ wa kiumia gĩkĩ, tũgĩkĩneana moko-inĩ maku. Twahoya nĩguo kũgĩe na breakthrough ya ũndũ ũrĩa wothe ũharĩrĩirie. Ndahitha kiugo kĩrĩa Ngai wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ya Bishop kiumia-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kĩregana na mĩbango yothe ya mũcukani ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩharĩrĩirio ya kũhingĩrĩria kiugo kĩu. Nĩ twaregana na mĩtego yothe ya ngoma ĩrĩa ĩngĩkorwo igũrũ rĩa mĩtambo, Ngai, tukiuga kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa Bishop nĩ gĩgũkinyĩra andũ arĩa Ngai ũharĩrĩirie, nĩ gĩgũtũkinyĩra ithuĩ tũrĩ mĩtambo-inĩ, nĩ gũgũkinyĩra andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa matarĩ mĩtambo, Ngai, nĩ tondũ mũndũ wothe ũrĩa ũharĩrĩirie igue kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũmũkinyĩra, ona angĩkorwo nĩ atongoria aitũ, Ngai, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ twathĩrĩria kiugo gĩkĩ kũrĩ matũ marĩa mothe Ngai ũharĩrĩirie matuĩke ma gũkĩigua, na nĩ twahumbĩra na twakaba Bishop na thakame ya Jesu Kristo, tũkĩmwĩtĩria ũgitĩri nĩ ũndũ wa ũritũ kana ũnene wa kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte. Ngai, nĩ twahoya, Ngai, ũtuĩke wa kũmũgitĩra na kũmũtegũrĩra mĩtego yothe na ũmũhe ũrũme na ũcamba wa kwaria ũrĩa Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ twahoya na ithuĩ, Ngai, arĩa tũgũkorwo tũkĩigua kiugo kĩu, ũtũhe wathĩki, ũtũhe kũthikĩrĩria, hingũra matũ maitũ na nĩgetha tũhote kũigua, Ngai, ũrĩa ũrenda ũrĩa ũrenda tũigue. Twahoya, Ngai, ũtũhe gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Okorwo nĩ gũtwatha ũratwatha tũcenjie, Ngai, twahoya wathĩki tũtuĩke a gũcenjia. Nĩ twahoya ũtũhe ngoro cia kĩririkano, Ngai, nĩgetha kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria gĩtuĩke gĩa gũtũkinyĩrĩra na gĩtuĩke gĩa kũririkanwo nĩ meciria maitũ na tũtuĩke a gũgĩathĩkĩra. Ngai, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgoca nĩ tondũ wendi waku nĩ ũgũkinyanĩra kiumia-inĩ gĩkĩ, kiugo gĩaku nĩ gĩkũhunja kiumia-inĩ gĩkĩ, Ngai, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ, Ngai, ũguragia maũndũ nĩgetha ũgitĩre andũ aku, ũguragia maũndũ nĩgetha ũmatigithũkanie, Ngai, na maũru. Twahoya maũndũ marĩa ũgũtwarĩria, Ngai, marĩ ma gũtũkania, marĩ ma gũtũharĩrĩria kana gũtũguũrĩria ũru wothe ũngĩkorwo mbere itũ, tũtuĩke a gwathĩka na gwĩka ũrĩa ũgũtwatha twĩke, nĩgetha, Ngai, ũtuĩke a gũtũhonokia na ũtuĩke a kũhonokia bũrũri witũ ona nginya arĩa marĩ nja ya bũrũri, Ngai, ona arĩa ũbatarĩte maigue kiugo gĩkĩ, ona nginya atongoria arĩa marĩ nja ya bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ nĩ ũkũhũthĩra ndungata yaku gũkinyia mũgambo ũyũ kũrĩ mũndũ wothe ũrĩa wathĩrĩire. Twahumbĩra ũtungata wa kiumia gĩkĩ, twahumbĩra kĩgongona gĩa Theophilus na thakame ya Jesu Kristo, twahumbĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthire, ona twahumbĩra members othe na thakame ya Jesu Kristo, na twetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo rĩtwa rĩaku inene twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Amen. Na ithuĩ twakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Amen. Na ũgeithanie bũrũri ũcio. Amen. Arĩa makũĩ. Okay, God bless. Bye. Na ũtuĩke ambassador mwega. Nĩgũtuĩka, Ngai. Amen. Thank you. Hello. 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 Eh, Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Agocwo mũno. Amen. Ndĩraria nao? Ũraria na Ũraria na Juliana Waithera. Juliana Waithera. Wĩ mwena ũrĩkũ Juliana witũ? Georgia Atlanta. Georgia Atlanta. Iria Okay. Eh, God bless you. Tũtware mbere ya Ngai. Amen. Thank you. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ wega mũno makĩria Ngai. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ tuoka mbere yaku mahinda-inĩ maya Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho Ngai. Nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa ũthingu waku Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku iria itũũraga tene na tene Jehova. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kĩgongona kĩa ma na gĩtheru. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno Ngai, ĩndĩ ici nĩ tha ciaku Jehova. Thengiũ nĩ gũtũtua matigari Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. Thengiũ Ngai nĩ kĩgongona gĩkĩ Mwathani watũgomania mahinda-inĩ maya Ngai, na nĩgetha tũrĩanĩre na tũnyuanĩre Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. Twahoya kĩgongona kĩa ma ũngĩtuĩka wa gwĩkĩra matũ maitũ mbuguĩro Jehova, reke ngoro citũ Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai igĩe na gĩikaro thĩinĩ, kiugo gĩaku kĩgĩe na gĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova, na nĩgetha Mwathani Baba gĩtũrĩithie Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. We githĩ tiwe mũrĩithi ũrĩa mwega? Githĩ we tiwe gĩtũũro gitũ kĩa hinya? Githĩ we tiwe tũkwenda ũtũtongorie Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai? Nĩ tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo Jehova. Twahoya Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai ũngĩtuĩka wa gũtũtongoria Ngai, makĩria tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. Baba twahera Mwathani mwega ũrĩ tha Ngai, nĩ twĩhĩtie Mwathani maũndũ-inĩ maingĩ mũno Jehova, ĩndĩ twahoya Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai ũngĩtuĩka wa gũtũrekera Baba, tũtherie Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai, tũthambie tũthambie tũthere, na nĩgetha tũtuĩke andũ etĩkĩrĩku maitho-inĩ maku Jehova, na nĩgetha Mwathani ona rĩrĩa tũgũkũrutĩra magongona maitũ Jehova matuĩke ma kwamũkĩrĩka Mwathani. Ndanengera na ndungata yaku Mwathani Jehova Bishop Gĩthire Jehova hamwe na bamĩrĩ yake na kĩgongona kĩrĩa ũmwĩhokeire gĩa Theophilus Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ nĩ woĩ mahinda ta maya Jehova atĩ Mwathani nĩ ũmwĩhokeire gũtũrĩithia Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. Thengiũ Jehova nĩ tondũ nĩ aragũtungata na ma na ũthingu Ngai. Ndahoya Mwathani Baba kiugo kĩrĩa Mwathani wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Ngai ũtungata wa kiumia gĩkĩ Jehova, ndamũhitha thakame-inĩ ya gatũrũme Jehova. Ndaregana na ataki ciothe cia mũcukani kĩgongona kĩa ma na gĩtheru. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũmwamũrĩte mahinda-inĩ maya Jehova, arie ũhoro ũyũ atarĩ na guoya Jehova. Nĩ ndagũtĩĩa Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai nĩ tondũ wa roho wa ũcamba ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake kĩgongona kĩa ma na gĩtheru. Na ũrauga Mwathani atĩ ũrenda arĩa megũgũtungata na ma na roho Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũmwamũrĩte Mwathani Jehova, na ũkamũtua Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai mũthigari Jehova mahinda-inĩ maya Ngai, ũkamũtua mũrĩithi mwega Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno makĩria Ngai, ndamũhitha thakame-inĩ ya gatũrũme Jehova. Magongona mothe mangĩkorwo maharĩrĩirio Mwathani mamwerekeire Ngai, ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru. Thengiũ Ngai ona nĩ kanitha ũyũ wa Theophilus Jehova, ona nĩ arĩa othe me online Mwathani na kiugo gĩkĩ arĩa othe megũkinyĩrĩrwo nĩkĩo Ngai. Baba witũ ũndũ ũmwe ingĩkũhoya tu kĩgongona kĩa ma mũthĩnjĩri mũnene nĩ atĩ matũ maitũ Baba wĩtwĩkĩre mbuguĩro Ngai, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku na tũtuĩke a gũgĩathĩkĩra Jehova. Nĩ wega, nĩ wega mũno makĩria Ngai, nĩ wega Ngai ona nĩ arĩa me rungu rwa Bishop Jehova, arĩa othe maratungata nake Mũrungu mwega ũrĩ tha Baba rĩ, ndamahitha thakame-inĩ ya gatũrũme. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa marĩa Mwathani ũrathiĩ na mbere ũkĩmũguũragĩria Mũrungu. Ithe we ndũrĩ ndũgũ na arĩa kũre Jehova, ona ithuĩ Baba twahoya Mwathani tũkũre Ngai, na nĩgetha tũtuĩke a kũgĩa ndũgũ nawe Ngai, na nĩgetha hitho iria ũhithũragĩria arĩa makwendete Jehova rĩ, hitho iria ũhithũragĩria arata aku Jehova rĩ, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhithũrĩria Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. Tũteithie kũrũĩrĩra Mwathani ũthingu Baba na ũhoro wa ma Ngai. Tũteithie gũtuĩka thigari Jehova, thigari njega, thigari njehokeku, atĩ twamũra Mwathani gũthiĩ thabarĩ na gũthiĩ mbara-inĩ tũtikae gũcoka na thutha Jehova, tũtikae gũthangania Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. Gĩtũrũĩrĩre Mũrungu mwega rima zanda bashekere businda rabashea. Woire ndagũtĩa mũno makĩria Ngai, ndahitha ndungata ĩno yaku thakame-inĩ ya gatũrũme Jehova. Mĩguĩ yothe Mwathani ĩngĩkorwo ĩmwerekeire Ngai nĩ yerekeire kĩgongona gĩkĩ Ngai, ndamĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamĩagithie kĩana Mũrungu mwega ũrĩ tha Ngai. Onekana Mũrungu thamaka rĩu Ngai, rima zandarabo shekerebe sindarabo, thamaka thamaka rĩu, thamaka rĩu gatũrũme, thamaka rĩu gatũrũme ka Ngai, thamaka thamaka rĩu Ngai, na nĩgetha Mwathani rĩ, mĩoyo ya andũ aingĩ Mwathani rĩ, na nĩgetha andũ aingĩ Mwathani kũgerera kĩgongona gĩkĩ na kũgerera ndungata ĩno yaku Baba rĩ, magũcokerere Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, nĩ twagũtĩa mũno makĩria Ngai. Thank you Jehova, thank you nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, thank you nĩ tondũ wa tha ciaku, thank you, thank you, nĩ wagũtĩa Mwathani. Twohoya Baba Mwathani macio manini twĩtĩkĩtie nĩ waigua. Amen, amen. Amen, amen. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ Amen. na agwĩke maũndũ mega motugi na ũtũũrĩre Ngai Amen. na ũtũũre ũmenyereire maathani ma Ngai na ũtuĩke ambassador mwega wa kwarĩrĩria bũrũri ũrĩa wĩ waku harĩ Mwathani mahinda maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndahitha ndungata icio ciahoithia thakame-inĩ ya Jesu Kristo, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Ũtungata ũrĩa tũratungata tũtigũtungata nĩgetha tũkenie andũ a thĩ, tũtigũtungata nĩgetha tũkenie athuri kana atumia nĩguo matikoime kanitha, tũtigũtungata nĩgetha tũkenie anake na airĩtu nĩgetha matikore, no tũgũtungata nĩgetha tũkenie Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire na Ngai ũrĩa watwamũrire. Ngai ũyũ nĩ Ngai mũtugi na nĩ arĩ hinya, na Ngai ũyũ nĩ ahotanaga mbara cia mĩthemba yothe, na Ngai ũyũ ndarĩ njĩra atangĩgerera, na Ngai ũyũ ndarĩ handũ atangĩtuĩkanĩria. Ngai ũyũ no agerere iria-inĩ agĩũka gũkũrathima, akĩharagania magongona mothe marĩa marĩ rungu rwa iria. Ngai ũyũ no agerere iria-inĩ akĩenda ũkinyie ndũmĩrĩri, ũririkane nĩ agerire iria-inĩ nda-inĩ ya kĩũngũyũ. Jona akuĩtwo wega mũno, very much comfortable, agĩtwara ndũmĩrĩri Nineve, tondũ Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka na Ngai ndarĩ ũndũ atangĩgera na ndarĩ handũ atangĩgera. Ngai ũyũ nĩ agereire ũthamaki-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinesaru, ũthamaki ũyũ ũgĩikio gĩthaka, ũgĩtewo mũtitũ, na Ngai agĩtigwo arĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu na Ngai mũigua tha. Ngai ũyũ ndoragio kĩũria nĩ mũndũ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũnene wake wothe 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 na ũkaru wa matu-inĩ na ũrigithathi wake waikarire thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra matukũ matatũ, no thikũ ici ithatũ athire kũgiana na ndaimono na agĩtigĩrĩra nĩ akũra kĩrĩa kĩahingĩirwo nĩ ndaimono. Ũguo agĩkua cabi ciothe, ũguo nĩwe mwene cabi, agĩtũhingũrĩra mathĩna-inĩ mothe marĩa twahingagĩrwo nĩ ndaimono. Caitani ũguo korwo nĩcio ciĩna cabi, karĩera tũngĩthimagĩrwo na gaciko ta ndawa iria inyuagwo cia ta ingĩ ndĩrahetwo haha cia Sailap, ciĩtagwo Sailap, na ndawa icio nĩ njega. Caitani ũguo nĩguo angĩtũthimagĩra maica, no nĩ tondũ wa cabi gũkuo nĩ mũrũ wa Ngai na ũthamaki ũkĩgerera kaburi-inĩ, nĩguo ndĩrenda kuga, ũkĩgerera kaburi-inĩ na Ngai ndamake nĩ tondũ atĩ nĩ mũriũ, ũkĩgerera kaburi-inĩ, wagerera kũrĩa kaburi-inĩ, Jesu agĩikũrũka kwa ngoma agĩtia cabi na ũhotani ũkĩoneka. Ũguo mathĩna marĩa mothe tũragerera thĩinĩ wamo nĩ mahingũrĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ũyũ ndarĩ njĩra atangĩgera, Na Ngai ũyũ ndarĩ handũ atangĩgerera. Taririkana rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Naomi na Ruth, githĩ ndwakĩrũririkana wega? Tarũthĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Moridekai aikarĩte kĩhingo-inĩ, Ngai akĩgerera thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Moridekai kũhonokia mũndũ prominent thĩinĩ wa ihinda rĩu ũrĩa wetagwo Ahasuerusu, akĩmũtigithũkania na gĩkuũ. No nake Ngai ũyũ akĩmenya nĩ ngwambararia Moridekai kũgerera gĩko gĩkĩ ekire, nĩ tondũ ndorotire mũthamaki. Kĩrĩa ekire nĩ kũnyitĩrĩra anyitĩrĩire mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo Ngai ũyũ ndarĩ njĩra atangĩgera. Ngai ũyũ nĩwe wagerire njĩra ĩno ya gũtũma Danieli aikio irima rĩa mĩrũthi, na akĩgerera mĩrũthi-inĩ, akĩgerera Danieli-inĩ, tondũ ciothe nĩ ciake, nginya marima macio arĩa mamenjete mahetwo hinya nĩ Ngai ũyũ wa Isiraeli. Ũguo na nĩ marĩhĩtwo, ngwĩciria nĩ marĩhĩtwo. Ũguo na marima macio marĩ marathime, tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai ũyũ arotũteithia na arotũtuga, tondũ nĩ Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha. Nĩ ngwenda tũtwarane hamwe nawe na twĩtĩkie hamwe nawe atĩ tũrũmĩrĩire Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtangĩcenjia na ũrĩa ũtangĩgarũrũka, na twĩtĩkanĩrie hamwe nawe atĩ ndarĩ njĩra atangĩgerera. Nĩ tũherete mehia na nĩ tũgũcokeirie ngatho Mwathani. Nĩ tũreterera rĩu ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩ tũreterera gũkuona Mwathani, na tũtikwaria maũndũ marĩa tũtikwaria ng'ano iria ciaragio nĩ iheti, tũtikwaria maũndũ marĩa maragio nĩ akaridei, tũtikwaria maũndũ marĩa maragio nĩ ndũrĩrĩ, ona marĩa maragio nĩ maprofesa na mandagĩtarĩ. Tũkwaria maũndũ ma Roho Mũtheru wa Ngai marĩa Ngai atwĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Kana thĩ ĩno nĩ ĩkwenda kana ndĩkwenda, kana athĩni nĩ mekwenda kana matikwenda, kana itonga nĩ ikwenda kana itikwenda, kana athamaki nĩ mekwenda kana matikwenda, Ngai nĩ Ngai. Hinya ũrĩa athamaki makoragwo naguo nĩ wa gwathana ihinda rĩa mĩaka 10, hinya mũthime. No hinya ũrĩa Jesu witũ enaguo nĩ wa gũtũũra tene na tene. Magavana hinya ũrĩa makoragwo naguo nĩ wonekanaga ihinda rĩa mĩaka 5, na mũndũ akĩria hinya agakĩongererwo mĩaka 5, na angĩ magekwo impeachment nĩ tondũ wa mawaganu na mehia mao na kwĩhoka ngai cia mĩhianano. Ngai ũyũ ndarĩ njĩra atangĩgera kũnina kana kũhurunja, na ndarĩ njĩra atangĩgera nginya kũrũgamia wega, tondũ nĩ Ngai. Ndĩrenda twĩtigĩre Ngai ũyũ, tondũ Ngai ũyũ ndegũcenjia kana agarũrũke. Na nĩ ndĩrenda ũmenye nĩ kũrĩ na mũgambo ũrĩa Ngai arekereirie, na ti mũcerere kanua-inĩ gakwa, wa gũkorwo wĩ mũcerere matũ-inĩ maku, no kanua-inĩ gakwa na matũ-inĩ makwa ti mũcerere, tondũ ngũũkinyia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ndaũkinyia mũndũ aigue na anyite na arũmie, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda. Mathĩna marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa thĩ yothe, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhonokia thĩinĩ wamo. No nĩgetha Ngai witũ atũhonokie, ririkana nĩ kũrĩ ita rĩa Firaũni rĩorĩire maĩ-inĩ rĩkinyĩrĩte Aisiraeli. Ũguo Ngai ũyũ ndatigĩte kũninana, Ngai ũyũ ndatigĩte kũherithania. Andũ arĩa aganu nĩ nginya mangĩherithio, na andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai no nginya mangĩgererio mĩaki-inĩ, no nginya mangĩgererio njũĩ-inĩ na imakurumanie. Andũ arĩa matekũrindanio nĩ njũĩ nĩ andũ arĩa athingu, na andũ arĩa mendete Ngai, na andũ arĩa matwaranaga na Ngai. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa kiumia gĩkĩ, nĩ ngwenda Ngai ũharũrũkie hinya waku na ũharũrũkie roho waku wa ũũgĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũrekereirie rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ũreke njarie kiugo gĩaku, kiugo kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩngĩheithia ngerenwa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No gũkũ thĩ no kĩorotirwo na kĩhũrwo na mahiga, gũkũ thĩ no gĩikĩirio mahiga, gũkũ thĩ no gĩikĩirio moko. Nĩ ndanona andũ makĩnyarara borithi citũ cia bũrũri wa Kenya, na mũborithi rĩrĩa e bara, rĩrĩa ena uniform, nĩ kĩndũ gĩa gũtĩĩo, tondũ nĩ sign ya bũrũri, na kĩrauni kĩrĩa makoragwo mekĩrĩte haha gĩkoragwo arĩ kĩo thirikari, nĩ kĩndũ kĩbatiĩ kũheo gĩtĩo. Nĩ ndanona ona andũ angĩ no marakĩmaikĩria ngundi, angĩ no marakĩmaruma, no nĩ wega kũhe kĩrauni gĩtĩo, na nĩ wega kũhe bũrũri ũrĩa wĩ waku gĩtĩo, nĩ wega gũtĩĩa. O ũguo noguo tũbatiĩ nĩ kũhe kĩrauni kĩa andũ arĩa metĩkĩtie Ngai wa Isiraeli kĩa Roho Mũtheru gĩtĩo, na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twambanĩrĩrie nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, na ngwĩrire o ngĩambĩrĩria Bũrũri witũ nĩ mũnyite mĩgwate, thĩ ĩno yothe nĩ ĩnyitĩtwo mĩgwate. Nĩ tũgũtegũra mĩtego yothe ya ndaimono. Mĩguĩ ĩno ĩgetetwo rĩ, ĩrorereirio kũrĩ mũthĩni rĩ, ĩrorereirio kũrĩ andũ a Ngai rĩ, ĩrorereirio kũrĩ kanitha rĩ, nĩ tũkũhota kũgathũrania mĩguĩ ĩno, nĩ tũkũhota gũtigithũkania mbara ĩno, nĩ tũkũhota kũrũgama mwanya-inĩ ta andũ a Ngai, nĩgetha tũgĩe na ũndũ ũmwe tu wa kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ, tũtigithũkanie na mĩgwate, tũtigithũkanie na kũhaijakwo kũrĩa ũhaijakĩtwo, tondũ nĩ ũhaijakĩtwo wĩ moko-inĩ ma andũ aiti thakame, wĩ moko-inĩ ma andũ aici, wĩ moko-inĩ ma andũ eĩ, andũ matangĩtĩĩa mũthamaki, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ ageri ngero, wĩ moko-inĩ ma andũ mendete mbeca, atĩ andũ acio gũtirĩ kĩndũ matangĩendia nĩgetha mone mbeca. Mũgambo ũyũ nĩ mũgambo mũritũ na nĩ mũgambo wĩna hinya waguo, na ti mũgambo ũkwenda ihenya, no nĩ ũkwenda roho wa Ngai ũkĩũigua na ũkĩũnyita na ũgĩtwarana hamwe naniĩ, wĩtĩkĩre bũrũri witũ nĩ mũnyite mĩgwate, na twetĩkĩra bũrũri witũ nĩ mũnyite mĩgwate, na kwĩna roho ũrĩa ũratawara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa kuma kusimu, roho ũrĩa ũratawara wa kuma tũburi-inĩ, roho ũrĩa ũratawara wa kuma rungu rwa iria. Saitani nĩ atekĩte place thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, no nĩ ndĩretĩkia mwaigua na twathĩkĩra Ngai na tũgarũrũkĩre Ngai wa Isiraeli, bũrũri witũ nĩ ũgũka moko-inĩ ma andũ arĩa athingu, nĩ ũgũka moko-inĩ ma andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ona gĩtĩ kĩa Ngai gĩtikoinaina bũrũri-inĩ ũyũ na gĩtikainaina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na hinya wa Ngai witũ ndũkwaga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Tũtwarane hamwe na niĩ, ũtwarane hamwe na niĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe, ũkoretwo ũkĩnyitanĩra hamwe na niĩ thikũ ici ithirĩte, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa 2 Samuel chapter number 20. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano Mũtũrane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ o mothe, na nĩ wega kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai. Twĩ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 20, twambĩrĩrie oro hau mũraini wa mbere, na tũgĩthoma ibuku rĩrĩ nĩ ngũhoya Ngai atũhe roho wa kũnyita na roho wa kũririkana na roho wa gũtaũkwo mũno, tũtikahane andũ arĩa ndĩramwĩraga ũhoro wao metagwo mũndũ ũgwĩtwo Toma na mũndũ ũgwĩtwo Philip. Ona Jesu arutĩte wĩra mũritũ thĩinĩ wa maitho-inĩ mao, matũ-inĩ mao. Philip akamwĩra tuonie Ithe witũ na tũkũiganwo, nake Toma akamwĩra ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ, ithuĩ nĩ ngwĩciria nĩwe ũragĩthiĩ, ithuĩ tũtirathiĩ. Ngwĩciria endaga kũmwĩra thiaga we nĩwe mwĩte. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na bũrũri ũyũ mawaganu nĩ mambatĩrĩte mũno. Rĩu waganu ũhanĩte fashion, ũhanĩte design kũrĩ mũndũ o wothe. Thakame-inĩ citũ tũngĩgucio ona yakwa, ndikwenda kwĩruta ho tondũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩ kuma gacegmenti ga corruption, ka ũici, ka maheni, ka ũhoi wa mĩhianano na tũmaũndũ tũngĩ tũtiganĩte. Ũguo no Ngai witũ atũteithirie. Tũgacoka tũgakorwo andũ arĩa marĩ igũrũ ritũ na andũ arĩa tumĩte thutha marĩ atongoria nĩ maingĩrĩte ikundi-inĩ citangĩgocithia Ngai, magatua matua mega na marũmu ma gũkenia ndaimono, magatua matua mega na marũmu ma gũkenia caitani. Ũguo tũgakorwo twĩ umbrella-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, tũgakorwo twĩ umbrella-inĩ ya ũici, tũgakorwo twĩ umbrella-inĩ ya ũragani na ũtunyani, tũhumbĩrĩtwo nĩ iburi rĩa ũici, tũkahumbĩrwo nĩ iburi rĩa ũragani, tũkahumbĩrwo nĩ iburi rĩa kũnyarara nginya mũthamaki, tũkahumbĩrwo nĩ maburi macio mothe. Ngwĩciria nĩ ngwenda ũmone no marũthĩrĩrie wega, no nĩ ngwĩtĩkia Ngai wa Isiraeli atĩ twanyitana hamwe nawe nĩ tũgũkũra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mĩgwate-inĩ ũrĩa ĩgwatĩtwo nĩ ndaimono, tondũ nĩ caitani ũgwatĩte bũrũri ũyũ mĩgwate. Ndetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na nĩ egũtwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel wa kerĩ harĩa kamũraini ka 20, na nĩ ngũthoma verse 1 nĩgetha tũingĩranie theme ĩrĩa ĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na rĩrĩ hau hagĩgĩkorwo he mũndũ ũmwe mwaganu mũno wetagwo Seba wa Bakiri Mũbenjamin. Andũ aya Benjamin nĩ maihũragĩrĩrwo nĩ roho wa Ngai, magatunyana, magatharania, makoragana, nĩ andũ ahiũ. Na ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũgĩthomithio ũhoro wa nyamũ nĩ Reverend Lecho, na ngwĩciria nĩ ũgũthiĩ ũtaũkĩtwo na nĩ ũgũthiĩ ũnyitĩte maũndũ maya mothe. Seba wa Bakiri Mũbenjamin nake akĩhuha coro akiuga atĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ ho ona hanini ũhoro-inĩ wa Daudi, ona kana tũkagĩa igai ona rĩrĩkũ he mũrũ wa Jesii. Mũndũ o mũndũ nĩecokere hema-inĩ yake, inyuĩ Aisiraeli aya. Mwathani arogocwo mũno. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Seba wa Bakiri, ũyũ warĩ Mũbenjamin, akĩhuhithia coro, akĩarahũra mbara, akĩarahũra ũru, na akĩra Aisiraeli othe macoke hema-inĩ ciao, macoke mĩciĩ-inĩ yao, macoke matũũra-inĩ mao, na nĩ coro ahuhithirie. No maandĩko maroiga atĩa? Atĩ nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa aganu, nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa oru, Nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa gũtarĩ ũndũ matangĩka. Bũrũri witũ nĩ ũkoretwo na andũ mena tũnua ta tũtũ twa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Seba wa Bakiri mũ Benjamin, andũ marahuhithia coro, andũ mangĩarahũrithia mbara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, andũ mangĩtũma ũitangĩki wa thakame wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, na amwe ao makoretwo marĩ andũ mangĩruta ũira na moige Jesu nĩ mwathani. Amwe ao makoretwo marĩ andũ mangĩcokanĩrĩria gĩkundi kĩnene na kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩmathikĩrĩrie, either makĩhunjia, either makĩina rwĩmbo, na either magĩka ũndũ o wothe. Nĩ marĩ na kipawa kĩu gĩa gũcokanĩrĩria andũ. No mũndũ ũyũ gwĩtwo Seba wa Bakiri mũ Benjamin atĩ akĩhuha coro, no maandĩko maramwĩta mũndũ mwaganu. Mũndũ mwaganu nĩ kuga atĩa? Nĩ mũndũ ndarĩ ngero atangĩgera, ndarĩ kĩndũ atangĩiya kĩa mũndũ, no tuĩrie ũhoro wa mũ Benjamin, na ndarĩ ũndũ atangĩka mũru thĩinĩ wa bũrũri-inĩ kana thĩinĩ wa arata ake kana thĩinĩ wa matũũra-inĩ, ndarĩ ũndũ atangĩka mũru. No Ngai wa Isiraeli nĩ egũtũthara na nĩ egũtũruta moko-inĩ ma andũ aya aganu, na andũ aya aganu ihinda nĩ rĩgũkinya. Mũthikĩrĩrie na mũnjigue wega, ti ithuĩ tũkũmũkiria, no Ngai ũrĩa mwene hinya nĩ ekũmũkiria. Na ihinda nĩ ikinyu andũ arĩa athingu, andũ a Ngai, kũiga moko mao thĩ, matige kũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu, arĩa marĩ bũrũri-inĩ, arĩa marĩ itĩ-inĩ cia thamaki, arĩa marĩ itĩ-inĩ cia ũtongoria. Akorwo mũndũ nĩ mũhoi wa mĩhianano na no agerithie ngero thĩinĩ wa itũũra, tiga kũmũhoera ona wĩ mũtungatĩri, unless mũndũ ũcio agarũrwo nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, athambio na atherio, nĩ tondũ andũ nĩ mahonokaga. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Baranaba, nĩwe wohorirwo ithenya-inĩ rĩa Jesu Kristo. Kĩarĩ kĩmũkora kĩoĩkaine na kĩarĩ gĩa ikundi imwe cia iria citakoragwo ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari. Kwanakorwo na ikundi nyingĩ ta ici, o ũguo noguo kũrĩ na ikundi nyingĩ itangĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, iria inyitĩte bũrũri ũyũ mĩgwate na iria inyitĩte andũ a Ngai mĩgwate. Athĩni makanyuo thakame, mandũ itonga ici ikahana ngũha, cikenyitĩrĩra harĩa mũtwe-inĩ, ikenyitĩrĩra haha gũtũ-inĩ, no thakame iranyua, no thakame iranyonya. No kwĩna Ngai matu-inĩ ũroka ũthikĩrĩrie na ũnjigue, kũgarũrania maũndũ maya mothe, kũgarũrania ũndũ ũyũ wĩho, nĩgetha kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate kĩrekio. Moko manyu nĩ mekũhiũhĩrwo, mĩciĩ yanyu nĩ ĩkũhiũhĩrwo, wabici cianyu nĩ ikũhiũhĩrwo, no nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũkuonekana ũgũtũma ũrekie na ũtahĩke kĩrĩa ũrĩte kĩene, tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai arute wĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, Ngai ahonokie kĩrĩa arenda kũhonokia thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ bũrũri nĩ ũkoretwo wĩ moko-inĩ ma Seba wa Bakiri ũyũ mũ Benjamin mĩaka mĩingĩ. Bũrũri ũyũ nĩ ũtunyanĩtwo mĩgũnda ya ndigwa, bũrũri ũyũ nĩ ũtunyanĩtwo nyũmba cia atumia a ndigwa, bũrũri ũyũ nĩ ũhoetwo mĩhianano, bũrũri ũyũ ihiko cia arũme kwa arũme ti thĩna, bũrũri ũyũ ihiko cia atumia gwa atumia ti thĩna, tondũ coro nĩ ũhuhĩtwo nĩ Seba wa Bakiri na akoiga gũtirĩ na thĩna, o mũndũ nĩ agerere njĩra ĩrĩa ekwenda kũgerera, bata nĩ mũndũ akinye gwake mũciĩ. Mũndũ ũyũ wa Ngai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra wĩtĩkĩre, nĩ kaba maru maku maconoke, nĩ kaba maru maku maconoke na moko maku manoge ta marĩa ma Musa, ũmoete na igũrũ, mambararĩtie na igũrũ kũrĩ Ngai, tũkĩra Ngai atigithũkanie bũrũri ũyũ na andũ arĩa aganu, tũkĩra Ngai atigithũkanie bũrũri ũyũ na roho ũrĩa wĩkuo ũnyitĩte andũ a Ngai mĩgwate, na roho ũrĩa wĩkuo ũnyitĩte andũ a bũrũri ũyũ mĩgwate, nĩgetha roho ũyũ ũtũme na ũharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twanahoera andũ aganu magatherema na magathiĩ na mbere mawabici-inĩ, no ihinda nĩ ikinyu twĩre Ngai atũme roho ũrĩa ũnyitĩte bũrũri ũyũ mĩgwate ũrekie bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ roho ũrĩa ũnyitĩte bũrũri ũyũ mĩgwate nĩ roho wa ũragani, nĩ roho wa ũhoi wa mĩhianano, nĩ roho wa waganu wa ũmaraya na ũtharia, nĩ roho ũtarĩ ũndũ ũtangĩka, nĩ roho ũrahũthĩra betha na thahabu. No na ithuĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, betha itũ nĩ tũririkanei nĩ maru-inĩ, betha itũ nĩ tũririkanei nĩ kwambararia moko maitũ na igũrũ, tondũ ũyũ Seba wa Bakiri nĩ mũndũ mwaganu, no ena hinya mũingĩ mũno, ena ũhoti mũingĩ mũno, Ena wara mũingĩ mũno wa kũhĩngĩca nginya andũ a Ngai meciria nao makahĩngĩcĩka. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ, thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ, tũgĩtunyũkithia bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩ arĩa maũnyitĩte mĩgwate. Na ngiuga ũguo nĩ ũrataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga, nĩ kũrĩ andũ maũnyitĩte mĩgwate na ti andũ moimanĩte na kũrĩ Ngai, nĩ andũ moimĩte kucimu, nĩ andũ marekereirio na makaheo mahinya nĩ ndaimono nĩgetha manyarire andũ a Ngai. No matiĩnyarira bũrũri ũyũ na matiĩnyarira andũ a Ngai, nĩ tondũ andũ a Ngai nĩ mekũigua na nĩ mekwarahũka. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũneana bũrũri moko-inĩ ma Ngai, no ti ihinda rĩa rĩrĩa ithurano irateng'erio nĩguo atungatĩri tũnganaga tũgeta mĩcemanio nĩgetha twĩte ateti moke matũhe mbeca makanitha-inĩ, na moke matũhe mbeca makrusade-inĩ, moke matũsapoti tũgũre macini cia kanitha rĩrĩa campaign ĩrekwo. Rĩrĩ narĩo nĩrĩo ihinda rĩa andũ a Ngai mongane na manyitane moko nĩgetha tũtunyũkithie bũrũri ũyũ moko-inĩ ma andũ arĩa aganu, tũtunyũkithie bũrũri ũyũ moko-inĩ ma andũ arĩa maitĩte thakame. Tũhoe Ngai atũhe roho wa ũũgĩ, tũhoe Ngai atũhe roho wa ũtaũku, na tũhoe Ngai atũhe roho wa ũmenyo nĩgetha bũrũri ũyũ ũtigithũkanio na moko ma andũ arĩa aganu. Andũ arĩa aganu matigithũkanio na bũrũri ũyũ. Topic ĩrĩa twĩ nayo nĩ bũrũri witũ nĩ mũnyite mĩgwate, na nĩ tũkũũtigithũkania na andũ aya maũnyitĩte mĩgwate. Kenya ĩikarie nĩ tondũ nĩ ya Ngai na ĩheanĩtwo nĩ Ngai. Athĩni a Ngai meikarie nĩ tondũ maheanĩtwo nĩ Ngai, na Ngai nĩ arĩtie ũhoro wa athĩni ake thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ na nĩ egũtũhe roho wa ũmenyo na atũhe roho wa ũtaũku nĩgetha tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, tondũ waganu ũrĩa ũratawara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũyũ wa mũndũ ũyũ mwaganu mũno, mũndũ ndarĩ ũndũ atangĩka, ndarĩ biacara atangĩtunyana, ndarĩ ũndũ atangĩka thĩinĩ wa bũrũri, ndarĩ mũgambo atangĩaria, ndarĩ ngero atangĩgera nĩgetha atigĩrĩre hinya nĩ woka moko-inĩ make, ũtonga nĩ woka moko-inĩ make. No Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nawe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tũturumo tũrĩa twatigĩrĩire harĩa igũrũ rĩa thutha wa ihoya rĩa repentance na igũrũ rĩa ihoya rĩa gũcokia ngatho. Hingũra matũ maku kiumia gĩkĩ nĩgetha tũigue njĩra ĩrĩa tũkũgera na tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda nĩgetha tũnengerane bũrũri wa Kenya moko-inĩ ma Ngai. Ngai atigithũkanie bũrũri ũyũ na andũ arĩa aganu, Ngai atigithũkanie bũrũri ũyũ na andũ arĩa ei na andũ arĩa hoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ nĩo matũmĩte marakara ma Ngai maitĩkĩrĩre, nĩo matũmĩte marakara ma Ngai maiyũrĩrĩre. Na thĩna ũrĩa ũroneka ũroneka nĩ tondũ wa andũ arĩa aganu, thĩna ũrĩa ũroneka ũroneka nĩ tondũ wa mehia marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũthara andũ arĩa marĩ ake na arĩa mekũgarũrũka na macokerere Ngai wa Isiraeli. Ngai nĩ ekũmahonokia na nĩ ekũmathura na nĩ ekũmaamũra. Nĩ kũrĩ mahana Baranaba, nĩ kũrĩ mahana Seba wa Bakiri, na no kũrĩ mahana Paũlũ. Na Paũlũ rĩrĩa etagwo Saũlũ, hinya wa Ngai nĩ gũka wokire igũrũ rĩake, agĩthiĩ itũũra rĩa Damesiki, na agĩthiĩ itũũra rĩrĩ ririkanaga athiaga kũgera ngero na athiaga gwĩka ũru, no hinya wa Ngai ũyũ ndwagire gũka na ũkĩgarũra mũndũ ũyũ gwĩtwo Saũlũ ũkĩmũtua Paũlũ, na agĩtũmwo kũrĩ ndungata ya Ngai mũthĩnjĩri Ngai mũnene wetagwo Anania, akĩrwo athiĩ semina kũu aikare kuo thikũ ithatũ akĩhoyagĩrwo, agĩkagwo deliverance. Deliverance ya Paũlũ yarĩ nditũ tondũ wa moko make ũrĩa maiyũrĩte thakame, tondũ wa rũrĩmĩ rwake ũrĩa rwaiyũrĩte ũrũrũ, na rũrĩmĩ rũrũ nĩ rũrenda rũgarũrwo rwambĩrĩrie kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Meciria make maiyũrĩtwo no ũragani, meciria make maiyũrĩtwo no kũgera ngero. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, tondũ rĩrĩa erekeirio kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Anania, na nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio ma Paũlũ meha thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, Atũmwo cigana, mũndũ ũyũ wetagwo Anania akĩruta wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ Ngai igũrũ rĩa kũhoera mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, na tondũ maitho make monaga o kũũragana, Ngai akĩreka ngaracu icio cia ũragani igwe, Ngai akĩreka ngaracu icio cia ũragani cigwe na ciume maitho-inĩ ma Paũlũ, ambĩrĩrie kuona kũhonokania, ambĩrĩrie kuona ũtugi wa Ngai witũ, ambĩrĩrie kuonania ũtorania wa Ngai witũ. Moko make tondũ manyitaga njora, no nginya mangĩekirwo deliverance ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha anyitithio kiugo kĩa Ngai ũyũ mũtũra muoyo kĩrĩa kĩrĩmũtongoragia mũthenya na ũtukũ. No nginya moko macio mangĩarutĩirwo wĩra nĩ Anania. Rũrĩmĩ rũrũ tondũ nĩruo rwarekagĩrĩria na rũkoiga ũraga Stefano, Rũkoiga ũraga andũ a Ngai, thiĩ ũkamomore kanitha kũndũ kũna, no nginya rũngĩarutĩirwo wĩra mahinda ma thikũ 3 nĩgetha rũgarũrwo rwambĩrĩrie kwaria na kuga ũrĩa Jesu witũ e mũhotani. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ, na ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ, na nĩ ndĩretĩkia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio nĩ ũranyitana, nĩ ũrataũkwo waganu-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ no akũgarũre na agũtue Paũlũ wetĩkĩra kũgarũrũka. Ngai witũ no akũgarũre na akũhonokie nĩgetha ũhote ona kwaria kiugo kĩa Ngai ũyũ, na Ngai ũyũ no agũcenjie nginya meciria maku, Ngai ũyũ no agũcenjie nginya ngoro yaku, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mũndũ ũyũ wetagwo Seba wa Bekiri, maandĩko maroiga arĩ mũndũ mwaganu mũno, na arĩ mũndũ warĩ mũũru, na arĩ mũndũ ndarĩ ngero atangĩagerire, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ rĩrĩ nĩwe ũtharaga andũ arĩa marĩ ake, na nĩwe ũhonokagia andũ arĩa marĩ ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tareke njokere Samuel, 2 Samuel kamũra-inĩ, chapter 20 verse 1, tuthiĩ nĩgetha tuthiĩ na mbere tũikũrũke hau hangĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Na rĩrĩ hau hagĩgĩkorwo na rĩrĩ hau hagĩgĩkorwo he mũndũ ũmwe mwaganu mũno wetagwo Seba wa Bakiri Mũbenjamin, nake akĩhuha coro akiuga atĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ ho ona hanini ũhoro-inĩ wa Daudi, ona kana tũkagĩa igai ona rĩrĩkũ he mũrũ wa Jesii. Mũndũ o mũndũ nĩecokere hema-inĩ yake, inyuĩ Aisiraeli aya. Tũraria ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Seba wa Bakiri, na arĩ mũndũ ũmwe warĩ aganu mũno, na arĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa gũtarĩ ngero matangĩagerire. Noguo nĩguo bũrũri witũ ũtariĩ. Arĩa marĩ mawabici-inĩ gũtirĩ ngero matangĩgera, marĩ mathibitarĩ-inĩ, marĩ mawabici-inĩ ma thirikari, marĩ mawabici-inĩ ma andũ kĩũmbe, marĩ mathukuru-inĩ, andũ gũtirĩ ngero matangĩgera, nĩ tondũ wa kiugo ciringi, nĩ tondũ wa kiugo ũtonga. Nĩ marenda gũkĩra ũmũthĩ mũndũ aige kabiacara gake, na akorwo agĩikara na gũkũ ma estate maya mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ikĩrĩkanĩro gĩkũrũ atĩ matũra marĩa mairigĩirwo gated community, matũra macio makorwo magĩikara, na nĩkĩo andũ gũtirĩ mĩoyo matangĩendia, gũtirĩ mĩoyo matangĩruta, gũtirĩ waganu matangĩka, nĩgetha matonge na mone indo cia gũikara matũra-inĩ macio matũgĩru. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, tondũ ũcio Aisiraeli othe magĩgĩtiga kũrũmĩrĩra Daudi, makĩrũmĩrĩra Seba ũcio wa Bakiri. No rĩrĩ, andũ a Juda kuma Jordan nginya Jerusalem marũmĩrĩire o mũthamaki wao. Ta thikĩrĩria matũra maya merĩ, Jorodani na Jerusalemu matiacenjirio meciria nĩ ũtonga, matiacenjirio meciria nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ mwaganu, marũmĩrĩire o mũthamaki wao na makĩrũmĩrĩra ũrĩa Ngai oigĩte marũmĩrĩre. Tondũ ũcio Aisiraeli othe magĩgĩtiga kũrũmĩrĩra Daudi. Nĩ kũrĩ andũ magarũrũkaga, ona mĩtambo-inĩ ĩno kũrĩ andũ magarũrũkaga, nĩ kũrĩ andũ matarĩ roho mwega wa gĩkindĩrio, nĩ kũrĩ andũ marũmagĩrĩra mũndũ o wothe mona aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ andũ marũmagĩrĩra mũndũ o wothe maigua, mũndũ o wothe. Matũ maku Ngai nĩ amahe roho wa ũtaũku, maitho maku Ngai nĩ amahe roho wa ũtaũku, rũrĩmĩ rwaku Ngai nĩ arũhe roho wa ũtaũku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ andũ aya Jordan na Jerusalemu o matioimire mĩtambo-inĩ yao, ona ithuĩ tũtikuma mĩtambo-inĩ itũ, tũtikuma njĩra-inĩ citũ kũrũmĩrĩra Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wa mawaganu marĩa Seba wa Bakiri Mũbenjamini akĩrĩ namo, nĩ tondũ wa mawaganu marĩa marĩ bũrũri-inĩ, nĩ tondũ wa wonji ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Tũtikuma njĩra-inĩ cia Ngai, ona tũtikuma mũtambo-inĩ wa kuga Jesu nĩ mwathani, ona magongona makorwo noguo maingĩhĩte marĩa mararutwo mũthenya na ũtukũ nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Ithuĩ tũtikwaga kũrũmĩrĩra Ngai wa Isiraeli, na tũtigũtukania Ngai witũ na thakame ya ng'ombe, tũtigũtukania Ngai witũ na thakame ya mbũri, tũtigũtukania Ngai witũ na tatha. Ngai witũ tũgũtua nĩ Ngai, na egũtũũra arĩ Ngai, na nĩwe Ngai ũrĩa tũkuma thutha, tũtegwĩtigĩra na tũtekũmaka. Onakorwo noguo Seba wa Bakiri makĩgacĩrire, onokorwo noguo akĩhotire kũgarũra andũ aingĩ, Aisiraeli aingĩ nĩ agarũre, na nĩkĩo ũrona mareĩta Akristiano, athuri a Kristiano, atumia a Kristiano, no mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ ĩtiganĩte. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũthara, nĩgetha mĩgwate ĩno bũrũri witũ ĩnyitĩtwo, Ngai witũ atũme Tũrekio mĩgwate-inĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo, tondũ Caitani nĩ arekete bũrũri ũyũ andũ magwatwo mĩgwate meciria, makanyitwo mĩgwate makeriganĩrwo na makaga gwĩtaũkwo na makaga kwĩmenya. Manyitwo mĩgwate makaingĩrio ho-inĩ wa mĩhianano kahora, makaingĩrio magongona-inĩ ma ndaimono kahora. Na Ngai witũ aroiga wona twaigua na twamwathĩkĩra na twamũgarũrũkĩra, nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ wĩgwĩka, nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ wĩgwĩka, na gũtiramakania njĩra ĩrĩa ĩkũgerera. Na nĩkĩo nyambire kũmwĩra harĩa mbere, gũtirĩ njĩra Ngai atahũthagĩra. Njĩra ĩrĩa Ngai ahũthagĩra ya nĩgetha kiugo gĩake gĩkinye Nineve, we ndũngĩmĩhota, no Ngai witũ nĩ ahotire. Njĩra ĩrĩa Ngai ahũthĩrire ya gũtũma Danieli agĩe na ngwatanĩro na mĩrũthi, we ndũngĩmĩhota, no Ngai witũ nĩ amĩhũthĩrire. Njĩra ĩrĩa Ngai ahũthĩrire ya kuoya ũthamaki wa Nebukadinesaru na kwamba kũiga gĩthaka mahinda 7, Ngai ũcio nowe wĩkuo na nowe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ũguo nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maandĩko makoiga Aisiraeli aingĩ magĩtiga kũrũmĩrĩra Daudi, magĩtiga kũrũmĩrĩra mũthamaki wao, magĩtiga kũigua watho wa mũthamaki wao, makĩambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũndũ ũyũ gwĩtwo Seba wa Bakiri. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ Jorodani na Jerusalemu o matioimire riri-inĩ wa Ngai, na matioimire wega-inĩ wa Ngai, na matiagire kũigua watho na kũũrũmĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ umĩte mĩtambo-inĩ, nĩ ũtukanĩtie Ngai, nĩ ũtukanĩtie Ngai wa Isiraeli na Ngai nyeni, nĩ ũtukanĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngai cia mĩhianano. No kehitha mũno ũhonokio-inĩ, no kehitha mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, no kehitha mũno nginya makanitha-inĩ, ona nginya ũkaheo itĩ kanitha-inĩ, na nginya kanitha-inĩ ũcio nĩ kũmenyekaga wega we ndũhoyaga Ngai ũrĩa wa igũrũ, no nĩ tondũ wa ũtonga waku, na nĩ tondũ wa ũnene waku, na nĩ tondũ wa scale ĩrĩa wĩ nayo na level ĩrĩa ũrĩ, ndũngĩthengio gĩtĩ-inĩ gĩa kanitha nĩ tondũ ona kũruta wĩ mũruti mũno. Ihinda nĩ rĩgũkinya guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya gũke gũtigithũkania andũ aya, kuohore andũ, kuohore kanitha wa Ngai na kuohore bũrũri-inĩ, kuohore bũrũri ũyũ. Mĩgwate ĩrĩa tũnyitĩtwo nĩ tũkuma thĩinĩ wayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndĩretĩkia hinya na ũhotani wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na Ngai nĩ egũkũhe ũtaũku wa thĩinĩ mũno kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, nĩgetha ũtaũkwo nĩ ihinda na mathaa, nĩgetha tũmenye mĩgwate ĩrĩa tũnyitĩtwo. Ona mũndũ nĩ aikagĩrio roho wa kũigua nĩ wamena kanitha, wa kũigua nĩ wanyarara kanitha, kanitha ikĩarĩrĩrwo we nĩwe wanagĩrĩra mũno, we ona nĩwe postaga message iria nyingĩ tondũ nĩ ũkoragwo na bundles, tondũ kanitha nĩ mũnyite mĩgwate, andũ a Ngai nĩ anyite mĩgwate, bũrũri witũ nĩ mũnyite mĩgwate. No nyitĩtwo mĩgwate nĩ ahoi mĩhianano, ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ aya ageri ngero, ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa maitĩte thakame, ũkanyitwo mĩgwate nĩ ma lesbian, ũkanyitwo mĩgwate nĩ ma gay, ũkanyitwo mĩgwate. Bũrũri ũyũ nĩ mũnyite mĩgwate, na nĩkĩo kuona mathĩna marĩa maroneka bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ mũnyite mĩgwate, tondũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ tũkarũmĩrĩra mũndũ ũyũ gwĩtwo Seba wa Bakiri, mũ Benjamin, mũndũ mwaganu. Thikũ ici mũndũ ũrĩa mwaganu nĩwe wĩna gĩkundi kĩrĩa kĩnene mũno, nĩwe wĩna andũ aingĩ arĩa mangĩmuma thutha, tondũ nayo njĩra ĩno ya muoyo-inĩ nĩ njĩra njeke ndĩrĩ na andũ aingĩ, no njĩra ĩno ya rĩũrĩro nĩyo ĩna andũ arĩa aingĩ mũno. Tũheo rwĩmbo o tũgĩthiaga na mbere, na nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ, na nĩgetha twambe tũkinyie hau, nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Jesu agĩũka ndĩgakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko, kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iyake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ akĩũka hihi nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Andũ arĩa matũtongoretie andũ arĩa mahetwo wĩra bũrũri-inĩ aingĩ ao mekĩrĩire nda ciao ona gũkĩra Ngai na angĩ magacitua Ngai yao no Ngai nĩ egũtũteithia na mĩgwate ĩno tũnyitĩtwo Ngai nĩ egũtũtigithũkania nayo. Nĩ ndona arata aitũ marĩ o kuo mwena-inĩ wa Facebook live mwena-inĩ wa page na mahoya na Bishop John Githire harĩa rũgongo ndĩrona Winfred Kega. Winfred Kega akoiga neno la Mungu ni tamu kama mwenyewe. Asante Bishop, Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Lucy Wanjikũ Mũrĩithi nĩ ndakuona ũkiuga amen. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Siku Njoroge nĩ ndakuona onokorwo ndihota gũthoma ciothe nĩ kũmuonia tũkĩrĩ o hamwe. Nancy Ng'ang'a mwathani twagũthaitha tũiguĩre tha. Esther Kĩnuthia nĩ ndakuona nĩguo in Jesus name. Blessed Son nĩguo Ngai. Siku Njoroge nĩ ndakuona. David Gatei awaria ma Bishop they careless. Los Losa ukoiga amen. Winfred Kega nĩ ndakuona. Oh my God, Jehovah rescue our country from captivity, amen. Ngai akũrathime mũno. Nĩ ndakuona Teslecha, Ngai akũrathime ukoiga mwathani twagũthaitha ndũgetĩkĩre bũrũri wa Kenya ũgwe moko-inĩ ma andũ ekinaĩ ithe witũ, amen amen. Already nĩ ũgwĩte moko-inĩ ma ekinaĩ, nĩ gũtunyũkithia tũratunyũkithia bũrũri ũyũ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Pascal Muthanga ukoiga amen. Martin Kimondo ukoiga tuned and blessed. Teslecha amen amen. Susan Mukuhi nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Cikũ Njoroge, Keti Wanji nĩ ndakuona, ona niĩ no ndĩramicaga gũthoma marĩtwa maya, Nancy Ng'ang'a, na ndiũĩ kũrĩa Karo Cubs Karo athire. Aha, Florence Wambui, Mũrĩithi, Ngai akũrathime, Mĩrĩ wa Seke, Hero Passport, Go by your wings, Winfred Kega, na mũmũcarie nĩgetha tũmenye kũrĩa arĩ. Na nĩ wega kũnjuriĩra mũndũ hari tondũ arĩ wa kanitha ũyũ. Na Judy Njoroge, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na akorwo nĩ agĩthamire tũkĩmenye, na akorwo nĩ thĩna wĩkuo tũkĩmenye nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũhoya. Pascaline Mũthanga nĩ ndakuona, Betty Moas nĩ ndakuona, Ngai amũrathime mũno, Veronica Karuba nĩ ndakuona, Winfred Kega nĩ ndakuona, Cikũ Njoroge nĩ ndakuona, ndiahota gũthoma ciothe. Judy Njoroge, Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke maũndũ mega. Nyingĩre Facebook, I mean YouTube-inĩ hanini, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Magdalene Wangũi nĩ ndakuona, Susan Wairimu, Tabi Muigai nĩ ndakuona, ũkoiga wĩ tuned. Aha, Ngai akũrathime mũno. God's Child nĩ ndakuona na nĩ wĩkire wega nĩ gũtũhoithia. Ani Wanjirũ no ndakuona, Kesia Karanja, Teresa Musume nĩ ndakuona, Military Magdalene Wangũi nĩ ndakuona, Nisia Njerũ, Jane Masaria, Sami Kamau, Ngai amũrathime mũno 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 inyuothe na amwĩke maũndũ mega motugi, na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩ naguo, Ngai amũhe hinya na amũhe ũtaũku wa kũrũgama mwanya-inĩ, tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa gũtunyũkithia, nĩ ihinda rĩa gũtigithũkania bũrũri ũyũ na andũ arĩa eki ũru, andũ arĩa eki maũndũ ma waganu, andũ arĩa matangĩtigĩrwo ciana nĩ kũnyua iria rĩa mwana. Acio na nĩ arũrũ kũrĩ mũndũ ũyũ wetagwo Dioterefe, tondũ Dioterefe atũmwo mũgũnda athiĩ akarĩmĩre mũmera, arĩmagĩra ria akamunya mũmera. Ũguo nĩguo bũrũri ũhana na nĩguo ũtariĩ. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno, atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na we wĩna matũ ma kũigua ũigue, nĩ ihinda rĩa gũtunyũkithia bũrũri ũyũ moko-inĩ ma andũ ageri ngero, ma andũ moko matarĩ tha, moko matarĩ kĩndũ matangĩiya. Andũ aya no mainũkie nginya rũkũngũ rwa kapeti mĩciĩ, as long as mũndũ arainũkia gwake. Ngai witũ arotũteithia. Wanona mũndũ aiyĩte akaiya nginya rangi wa kũhaka rũthingo, tondũ roho ũcio nĩguo ũrekereirio, nĩguo wĩ thĩinĩ wa thĩ. Roho ũyũ wa ũragani nĩguo wĩ thĩinĩ wa thĩ. Roho ũyũ wa ũtunyani nĩguo wĩ thĩinĩ wa thĩ. Roho ũyũ wa andũ aganu nĩguo wĩ thĩinĩ wa thĩ. Roho ũyũ wa Seba wa Bakiri, ũyũ mũ Benjamin, na ũririkane Paũlũ oimĩte mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Benjamin. Ngai witũ atũteithie mũno, tondũ roho ũyũ wa waganu nĩguo ũratawara bũrũri, nĩguo ũratawara matũũra, nĩguo ũratawara mawabici. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũthara, na mĩgwate ĩno tũnyitĩtwo tũkerigwo na tũkaga gwĩtaũkwo na tũkaga kwĩmenya. Ngai nĩ ekuohora meciria maitũ, Ngai nĩ ekuohora nĩmĩ citũ, tondũ nĩ tũkũhota nginya kumagara tũthiĩ irĩma-inĩ tũkahoe, tũthiĩ ngurunga-inĩ tũkahoe, twĩre Ngai bũrũri ũyũ moko-inĩ maku, na nĩ twaũtigithũkania na roho wothe wa waganu, nĩ twaũtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, nĩ twaũtigithũkania na mũndũ ũgwĩtwo Seba wa Bakiri, ũyũ mũ Benjamin. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Rĩu nĩ directive ya mahoya ndĩramũhe. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ ndarega meciria makwa kũhagaigio, meciria makwa matikũnyitwo mĩgwate, njage kũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno, tondũ nĩ wona Isiraeli matunyirwo, mairwo maiyo nĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Seba wa Bakiri. Amwe makĩrũmĩrĩra Isiraeli, I mean, makĩmũrũmĩrĩra na makĩmuma thutha, makĩaga kũrũmĩrĩra mũthamaki Daudi. No itũũra rĩa Jorodani na Jerusalemu rĩu tondũ nĩ rĩatuĩte matua mega na marũmu, na itũũra rĩrĩ nĩrĩo tũrĩ thĩinĩ warĩo, nĩ tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai na twĩtĩkie tũtikũrũmĩrĩra nyawaganu aya, tũtikũrũmĩrĩra andũ arĩa aiti thakame, tũtikũrũmĩrĩra ahoi mĩhianano, tũtikũrũmĩrĩra aruti a magongona, tũkũrũmĩrĩra Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kamũraini ga gatatũ nĩ twathoma kamũraini ga kerĩ, na nĩ ngũgũcokera oko rĩngĩ, nĩ nyendaga gũcokera rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha mũndũ anyite na ataũkwo. Tondũ ũcio Aisiraeli othe magĩgĩtiga kũrũmĩrĩra Daudi, makĩrũmĩrĩra Seba ũcio wa Bakiri. No rĩrĩ, andũ a Juda kuma Jorodani nginya Jerusalemu marũmĩrĩire o mũthamaki wao. Andũ a Isiraeli arĩa mũgarũrĩtwo meciria, iganĩrai. Wakorwo nĩ Ngai wa Isiraeli, tua matua ma gũtungata Ngai wa Isiraeli, tiga gũtaganĩria. Akorwo nĩ Ngai wa matu-inĩ, tungata Ngai wa matu-inĩ. Akorwo nĩ mĩhianano, thiĩ ũtungate mĩhianano. Akorwo nĩ kũragana, thiĩ ũragane. Akorwo nĩ kũiya, thiĩ ũiye. Na akorwo nĩ kũgarũrũka, ũgarũrũkĩre Ngai wa Isiraeli. Ũtigane na waganu ũyũ wa ũici, ũtigane na waganu ũyũ wa ũragani, ũtigane Mũtigane na waganu ũyũ wa ũhoi wa mĩhianano, tondũ nĩ wona Isiraeli haha nĩ magarũrirwo meciria o ta ũrĩa tũgarũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ tũrĩ andũ endi njerũ, rekei tũiganĩre nĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, tũiganĩre nĩ kiugo gĩkĩ tũrathoma, tũiganĩre nĩ mũgambo wa Ngai witũ, na Ngai witũ atũteithie mũno na atwĩke maũndũ mega motugi. Ndĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, maandĩko makoiga atĩrĩ, na haha nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mũno, tondũ naho harĩ na ũrutani ũngĩ ũroka wa mwanya, na ũrutani ũcio nĩ tũgathiĩ naguo wega rũciũ, nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite. Kaba tũthome ibuku rĩmwe kana basi ĩmwe mathaa 5, no ndigĩrĩre nĩ wanyita na niĩ nĩ ndanyita ũrĩa Roho wa Ngai arenda gũtũruta na ũrĩa Roho wa Ngai arenda gũtũthomithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 20 verse 3, na rĩrĩ, mũthamaki Daudi agĩgĩkinya gwake mũciĩ kũu Jerusalem. Na no igua andũ a Jerusalem matigũcenjetie, Mwathani arogocwo, na matinaga kuma mũthamaki wao thutha. Nake akĩnyita aka acio 10 thuria ciake, arĩ na thuria ciake. Haha nĩ ngũgũtarĩria ona mathaa maitũ mathiĩte, nĩ ndĩretĩkia nĩ ngagũtarĩria wega mũthenya wa rũciũ. Acio atigĩte maikaragie mũciĩ, akĩmahingĩrithia handũ mwanya, na agĩgĩathana atĩ maheagwo irio cia kũmaigana. No rĩrĩ, ndacokire gũthiĩ kuonana nao, na tondũ ũcio magĩgĩtũra mahingĩirwo o nginya hĩndĩ ĩrĩa makuire, magĩtũra oro ũguo ta marĩ aka a ndigwa. Haha Ngai atũteithie mũthenya wa rũciũ, na Ngai atũtaũrĩre, na Ngai atũhe roho wa ũũgĩ. Na nĩ ndĩretĩkia ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai egwĩkĩra rũrĩmĩ-inĩ rwakwa nĩyo ngũrekereria, na ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩyo ngwaria. Ũguo ũtwarane na niĩ kahora kahora, tondũ weterera nyanĩrĩre mũno, weterera njugĩrĩrie mũno, weterera ndĩgaragarie, ndũrĩ ona ũguo, no nĩ ũkũigua na matũ maku, na kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ Ngai nĩ gĩgũkũraraka mũndũ waku wa na thĩinĩ, tondũ thamiri yaku ĩ muoyo, na nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkuga ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, ũyũ nĩ uge wa Ngai, ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũndũ waku wĩ na thĩinĩ e mũgima, tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga, ndiũĩ ũrĩa wetagĩrĩra ndũmĩrĩri ya Ngai yũke ĩtariĩ, no roho wa Ngai nĩ akũhe ũũgĩ, na akũhe roho wa ũmenyo, na roho wa ũtaũku. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Irorete kwĩhanda thaa 3 na mathaa macio anga ndona tarĩ kũrũgio marũgio, nĩ mateng'era mũno. Twĩ mahwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe. Njĩtagwo Bishop John Githiri, kĩgongona nĩ Theophilus TV, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ haha tũkinyĩtie, na harĩa Ngai egũtwerekeria. Ngai ndakũhoya ũtũhithe na ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Ngai ũratũheire ihinda rĩngĩ nĩgetha twarie mũgambo waku. Noguo bũrũri witũ ũnyitĩtwo mĩgwate, twaũtigithũkania na andũ arĩa maũnyitĩte mĩgwate, andũ arĩa maũtekete nyara, nĩ twamatigithũkania na bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũiga bũrũri witũ ndũkũnyitwo mĩgwate nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Seba wa Bakiri, mũndũ ũyũ mwaganu, mũndũ ũyũ ũtarĩ ngero atangĩgera, mũhoi wa mĩhianano, mũndũ mũgo, mũici, mũndũ ũtarĩ ngero atangĩgera, mũndũ ndarĩ kĩndũ atangĩtunyana. As long as nĩ akora ngirathi ĩno nĩ ĩroima mbeca na nĩ ũrendia, no a make sure nĩ agũtunya ngirathi ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩ mũhuko-inĩ wake. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Twĩ channel-inĩ yakwa ya YouTube na channel-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook na page yakwa mahoya na Bishop John Githiri. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũigue na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai na twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtegũcenjia na gĩtekũgarũrũka. Mũthenya wa rũciũ no tũgathiĩ na mbere na 2 Samuel, na mũgagĩkinya tene kanitha mũtikanagĩcererwo. 2 Samuel, na twakinya harĩa kamũraini ga 3, na nĩ hagakorwo hakuakuĩte nĩgetha wĩtaũkwo na wĩmenye. Nĩ hagakorwo na warario wa maũndũ nĩgetha wĩtaũkwo na wĩmenye. Nĩ hagakorwo na mĩgambo mĩingaingĩ, ĩmwe ya ĩrĩa Ngai arĩtie mahinda marĩa Ngai akoretwo atwarĩte andũ ake keheri-inĩ, na nĩwe ĩgũtũma warahũrĩrwo mũndũ waku wa na thĩinĩ nĩgetha wĩtaũkwo na wĩmenye. Nyitanĩra na niĩ mũthenya wa rũciũ thaa 1:30 na thaa 9 cia rũcinĩ nginya thinacara, ũnyitanĩre na Reverend Rachel, na thaa 7 ũnyitanĩre na Pastor Monica, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Tũgũkinyia hau tondũ thaa 3 nĩ ciakinya, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũ-, ti thaa 3? Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, nĩ kuona ndona ta ciateng'era mũno, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega, na ndĩretĩkia ũhotani wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wega na ũtugi wa Ngai Ũikare igũrũ rĩa ndungata ici. Mwathani, he andũ aya roho wa ũũgĩ, ona niĩ he roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo na wa ũtaũku, tũtaũkwo nĩkĩ kĩnyitĩte bũrũri witũ mĩgwate na tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hinya waku wonekane na ũtorania waku wonekane. Nĩ thayũ na gĩkeno na ũũgĩ wa roho mũtheru na kiugo gĩaku igũtũtongoria iria ũrekereirie kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ YouTube-inĩ, marĩ bũrũri wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marĩ Facebook-inĩ na arĩa marĩ page-inĩ, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩithia andũ aku matungate na ũmamenyerere, naguo bũrũri ũyũ Mwathani nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate na nĩ ũnjarĩirie na ũkoiga bũrũri ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate, no ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ Seba wa Bakiri, ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa aganu, na tondũ wĩ Ngai tũhe direction ĩrĩa tũkũgerera nĩgetha ume moko-inĩ ma andũ arĩa aganu, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Angĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Ngai ndeithia, ũhonokie na ũndũrie kiugo-inĩ gĩaku. Ndoimbũra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Jesu nĩ Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Aya mahonoka na makumbũra, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Njĩtagwo Bishop John Githiri, nĩ niĩ tũranyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũtungata ũyũ nĩ wa Ngai na wĩ ũmwe witũ, ndĩ ũmwe wanyu. Rekei tũnyitane na wendo, tũnyitane na kiugo kĩa Ngai, tũnyitithanio na ngwatanĩro ya matarĩ itherũ, nĩgetha tũhote gũtunyũkithia bũrũri witũ moko-inĩ ma andũ arĩa maũnyitĩte mĩgwate na njĩra ya waganu. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtũrie tha-inĩ ciake. Mwĩ karibu sana mũthenya wa rũciũ, mwĩ karibu sana mahinda marĩa mothe. Namba yakwa ya thimũ nĩyo ĩ hau screen-inĩ, 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. Ĩyo ĩ mwena ũcio ũngĩ ya 41981 nĩyo namba ya kĩndũ gĩgwĩtwo paybill namba itũ ĩrĩa tũhũthagĩra, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa macihũthagĩra, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũthagĩra raini ya Reverend Lecho, arĩa mahũthagĩra raini ciakwa, arĩa mahũthagĩra paybill namba, cikoragwo ciothe arĩ kĩndũ kĩmwe, na ũtungata ũyũ ũkoragwo arĩ o kĩndũ kĩmwe, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Nyitĩrĩra ũtungata ũyũ ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai, ũtekũnegena na ũtekũ complain na ũtekũng'ong'ora, ũrĩa tũrathomire kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso, na nĩgetha Ngai witũ atũteithie na atũhotanĩre, tũhote gũtwarithia injiri ĩno na mbere. No tũrabatara support yaku, no tũrabatara mahoya maku, no tũrabatara tũnyitane moko nawe tũmanĩrĩrie, tondũ nĩ rũgendo rũritũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Good night. Tũheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na aciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokumio ndeire ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ikagia ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani